Thothaitĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ cionanĩtie mwĩhoko wa kwarahũka makĩria na kuongerera amemba ao. Ũũ arĩ thutha wa bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ kuongerera gĩkĩro kĩa njoherera kĩrĩa ĩkombithagia mabengi mbeca nakĩo na gatagatĩ ga gĩcunjĩ gĩa 17 na 22 harĩ igana. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thothaitĩ ya arĩmi a iria Gĩthũngũri ya GDC Charles Kioko maugĩte maratanya kuongerera namba ya amemba kuona arĩmi na onjoria anini megũkorwo magĩcaria ngombo cia raithi. Bengi nĩ itangathĩte kuongerera njoherera cia marũni marĩa andũ marĩkoragwo namo, na interest yongererwo nĩ mabengi, andũ aingĩ mũno nĩ makoragwo makĩremwo nĩ kũruta biacara. Matangathire mahota gũkinyia gĩkĩro kĩa 30%, no ithuĩ ta Sacco, ithuĩ tũtigũcenjia. Marauga ũndũ ũyũ ũgũkinyanĩra kuona gĩcunjĩ kĩao kĩa ũheani wa ngombo gĩkũrũgamĩra 12 harĩ igana, ĩndĩ marĩ na gĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra nĩ marũmbũiya mabataro ma amemba ao na nĩ meharĩrĩirie kũigana. Gathũngũ wa Kahunyũ agĩtarĩria. Interest rates are very key in a member-owned institution. So we do expect an influx of members from mainstream commercial banks coming to SACCOs. So in one way or another, it is likely to affect us because we are going to get an influx of members. Ona kũhana ũguo, nĩ maratarĩria mamwe ma moritũ makoretwo namo makĩaria hĩndĩ ya kũhingũrwo kwa rũhonge rwerũ mwena wa Limuru. Ya mũtũrĩre nĩ tũhutĩtie na mũno mũno, ona ũngĩrora ona ũhoro wa magoti, rĩrĩa magoti mongererwo mahutagia mũndũ wothe wĩ sector-inĩ ĩyo ũraigua yatangathwo na ũrĩa ũtarĩ ho, tondũ a members aitũ maremerwo nĩ kũrĩha rũni, ona ithuĩ tũgakorwo tũcokete thĩ. Rĩu arĩmi na onjoria nyinyi makĩũrio gwĩtĩkĩra kũingĩra thothaitĩ-inĩ nĩguo magunĩke na ngombo cia raithi. Amwe a onjoria arĩa twaranĩirie nao makiuga makoretwo magĩcũngĩrĩrio gwetha honge ingĩ cia kĩmbeca iria cirĩ na ngombo cia raithi. Andũ aingĩ nĩ makũrĩra kĩrĩa, nĩ makũrĩra Sacco, nĩ makuma bengi, tondũ gĩkĩro kĩrĩa Sacco ĩraheana ngombo nakĩo gĩ thĩ gũkĩra bengi. Na rĩrĩa tũroya rĩngĩ okorwo nĩ ta bengi ĩ hakuhĩ gũkũ Limuru, nĩ tũkuona nĩ tũgũteithĩka nĩ maũndũ marĩa mekuo. Okorwo nĩ mũnjũria mũnini ta niĩ, woya karũni kanini gekũhota gũkwambatĩria. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.